Thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda iraya onjoria indo itiganĩte gũkũ Nairobi marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena na gũcokwo nĩ thayũ thutha wa thirikari gwathana kũrekererio kwa mĩrigo yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩhingĩrĩirio gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombasa kwa ihinda iraya yakĩrĩkana yarĩ ya indo cia ngungo. Wona yatabanĩrio ũthuthuria nĩhĩtũkio nĩ honge itiganĩte cia thirikari ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. We have also agreed that goods that have already been seized by the counterfeit authority, upon verification that they are not counterfeit, they must be released to you within 2 weeks. So hiyo verification exercise itafanyika, and within 2 weeks goods that are not counterfeit must be released to you. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩwe wanĩrĩire itua rĩrĩ thutha wa gĩikaro na makĩria ma onjoria 300 gũkũ Nairobi na honge itiganĩte cia thirikari ta KRA, KEBS na Anti-Counterfeit Authority kũrĩa maiguithanĩirie maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia na kũhũthia wonjoria ta ũheani wa marũa ma hamwe gatagatĩ ka rũhonge rwa KEBS na Anti-Counterfeit. We have agreed that COC will be enriched, ikue both KEBS and counterfeit jointly, so that ikimalizika hakuna maneno mengine. Tumekubaliana. Ũndũ ũngĩ thirikari ĩiguithanĩirie na onjoria ya hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ kũnyihia igoti rĩa mĩrigo ĩrĩa magũraga kuma mabũrũri ma nanja kuma ciringi mirioni 3 nginya ciringi mirioni 2.5 harĩ o container thutha wa onjoria ya gũkaĩra thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmahinyĩrĩria na igoti rĩrĩ. Sometimes kama hivyo dola ilikuwa 165 na ulikuwa umeplania utalipa 2.5, ile mmetuambia ndio maximum possible duty nafaa tulipe, unaenda kwa bank unachukua hiyo 2.5, ukisikia container imebakisha 1 week unagoja na pesa yako. Hiyo container ikifika tena unaelezewa tena uongeze 500 yenye hauna, naibu wa rais, unapoteza mizigo yako. Ya kwanza, zile container zote ziko, tulipe the existing fee of 2.5 million. And we have asked KRA and everybody to expedite. Muende mfanye entry, you clear. Before kutoka Easter, mchukue mzigo, muende biashara. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkire thutha wa mateta maingĩ kuma kũrĩ onjoria ya megiĩ kũhahithio nĩ maabitha borithi ya rũhonge rwa Anti-Counterfeit ũndũ ũmwe na KEBS hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũgĩra mĩrigo yao gĩcũa-inĩ. Ũndũ ũmwe na rĩrĩa marathiĩ na mbere na biacara ciao kũrĩa Rigathĩ athanire makinya gũtacũkirio maabitha yothe arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Ulitutetea sana zaidi kwa serikali iliyopita yenye ilifika mahali ikachoma hata mizigo yetu, na hatutaki kurudi hapo. The government has given instruction, any police officer who has stayed for 3 years must move. So hao wote wanasubua nyinyi watasonga. And then we have agreed hata nyinyi mtatusaidia. We have also agreed hiyo watu ya counterfeit wale wamekuwa hapa Nairobi wanaharasu watu, huyu CEO awatoe Nairobi alete watu wapya. Na rĩta njĩra ya gũtigĩrĩra ciĩko ta ici itirĩcokeraga ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkirie gũtabanagia ciikaro ta icio mweri nĩguo kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio. Gũkũ Rigathĩ amathingatire kũheana mendekithia mao harĩ watho wa ũgũri na wendia wa indo ũrĩa atemanĩtie mbunge-inĩ arĩ mũmbunge wa Mathĩra nĩguo gũkinyanĩria mawatho ma gũthaitĩra biacara ciao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.